Njogu wa Chira. Michael Michael Njogu Wachira. Yes, Gladys. Na wakorerera maũndũ marĩa me gwaitũ gwaitũ kũrĩa, no nyambe ngwĩre a very good morning. Very, very good morning. How are you? I'm very well. Ndĩ mwega mũno na nĩ ũgeithĩtio nĩ Waigũrũ, no ti Waigũrũ governor, nĩ mũtumia ũrugagĩra andũ cabaci harĩa Mirema. Oh. Thitĩnji-inĩ ĩrĩa ĩhũthagĩragwo mũno nĩ ngari cia Nazigi na Zuri. Ah. Nĩ wĩtagwo Waigũrũ, akoragwo ekĩrĩte kameme hau. Ah, nice. Yes. Waigũrũ, nĩ ndageithĩka mũno na o rĩngĩ ndũmanĩra cabaci na ruge cia kabagara. Yes. Nĩ ũgeraga ho? Ĩĩ, hau akĩrĩ o hau nja ya rĩrĩ. Koguo ngwĩtĩrie Nĩ nja mbĩrũ ng'ima thaa ici Yes. ya mũtu wa ngano. Yes. Ĩ nĩ ũke na Daudi. Nĩ ngeraga ho tondũ hau nĩ nja ya harĩa harĩ na Ufanisi Beauty College, harĩa Mirema Junction Mall, hau igũrũ wa Ketia Supermarket, tiho Ufanisi Beauty College ĩkoragwo? Na arugaga- Nao me hau nja. Na arugagĩra Ĩĩ. arugaga cabaci hau. Arugaga cabaci hau. Athikĩrĩri kameme. Mũno, na arĩa mokaga kũrĩa hau magĩthikagĩrĩria kameme rĩ, aingĩ nĩ matereba na makanga a Nazigi na Azuri. Na arakwĩra ũgeithie ũ? Anjĩra ngeithie Baby Tops. Alright, na Yes. nĩ rĩu nani ndikũmũtiga ũguo. Ndĩmũikie mbĩrũ ng'ima ya mũtu wa kabagara wa ngano. Ĩni nĩgetha rĩrĩ ũikio matakaya. Uko, uko wapi? Hapa Ngara. Ebu ingia supa unichukulie bale moja ya Raha 2 kgs, bale moja. Bale moja. E, ulete hapa basement, eh? Sawa. Changamka, uniandikie ni how much. Aya. Ĩ nĩ tũgathiĩ ngeithi icio cigoka ũguo. Ona ndũkũngeithĩtie nĩ ingĩa gwĩki kĩ. Rĩu ngũgeithie mũno nĩ ana wa Evolve, ũrehe ngari akũhakĩre rangi. Ndirĩ ngari, thiaga turaga tũgũtwara. Ona turaga nĩ ekũhaka. Wahana ndutura ĩrĩa ĩtukagĩrĩrwo kĩarĩki-inĩ. Thank you so much, acio nĩ andũ aitũ. Wa mbere nĩ wandũmĩire namba ya mwanake ũyũ ũrarĩ Malaysia. Steven. Steven. Yes. Ũkĩnjĩra nĩ magwetha maigua twathaka mĩario ĩyo haha na ũkĩndũmĩra namba ona nĩ ndaugire nĩ Njogu wa Cira wandũmĩra. Atwarĩtwo nĩ agent kũu Malaysia na nĩo maikĩirio thumu Me nyũmba. Mena cousin yake. Na nĩ arandũmĩire documents ciothe WhatsApp, nginya kũu andũ makĩigagwo na kũrĩa maigĩtwo na records ciothe na transactions iria mekire, na tũgagĩtũmĩra andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo magĩ as we do not investigate, gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka tiga kwanĩrĩra. Na nĩ twaririe nake haha kameme-inĩ na agĩtwĩra rĩu arĩ Kenya na e Kasarani na maũndũ macio mothe haha kameme-inĩ. Ona harĩ ũngĩ ndatũmirwo nĩ Mwaũra wa Njikũ na watwĩrire kwĩ andũ mathire matwarĩtwo matereba kũrĩa Russia, mathiĩ kũu mathire makĩtrainwo one week, magĩikio jeshi-inĩ, na rĩu ona brother ciake yake matirahota kũmũnyita. Na nĩ twakĩrutire wĩra ũcio tondũ nĩ wĩra wa Ngai. No nĩ ũgĩthiĩte ũguo ũkaga gũkenia andũ maigana ũna o a nyũmba ĩno itũ, na no wega tondũ to nginya ũkenie andũ othe. Angĩkorwo nĩ magũtũhaka ndoro na andũ acio watũtũmĩire, ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mũwaine, ona ndimũĩ, by the way. Moĩ we nĩ contact wamũkĩrire. Ĩ, na nĩwe wandũmĩire. Koguo tũgakiuga tũrĩrutaga wĩra wa Ngai. Na he kaũndũ ingĩenda, ndiũĩ kana nĩ nyonaga ũguo ndĩ ika twĩna Gatonye na atangathi arĩa angĩ a ngoni na arĩa angĩ moragia atĩ tũnyuaga cai wa andũ othe, thimo twaragia ndeto cia andũ othe tondũ nĩ kameme nĩ ka andũ othe. Mũingĩ, nĩ ka mũingĩ. Ĩĩ, Ona rĩtwa nĩguo rĩrauga ona hau. ti macokaga ena ndeto enacio cia mũhũtũko na nĩ ciama, akauga mũrataguo mũrataguo. Kuga nĩ mũrata wakwa ti kuga atĩ gũtirĩ ũndũ atangĩarĩrĩrio. Ti kuga nĩ mũhumbĩre na immunity. Ti kuga nĩ ena Atĩ we immunity. ndangĩmũrĩkwo. Atĩ ndangĩmũrĩkwo. Tondũ wĩra witũ nĩ kũmũrĩka. Na nĩ ndĩrenda kũheana very good example. Just the other day, last year but one, our own Ishaweri Strawberry, ekũrĩa gwake ahurũkĩte rĩ, tũkĩona mũtongoria wa bũrũri athi kũu. Amũcerera. Amũcerera. Ĩ gũkĩrehe thĩna, gũkĩrehe thĩna, gũkĩrehe thĩna. O haha haha ha cai-inĩ rĩ, Ũikaire thĩ o hau. O haha njikaire ndirĩ kangĩ ndikaragĩra karĩa rĩ, haha noho ndaigĩire kacwiti nĩ aranjĩra ĩyo meri waingĩra mũingĩre gatarũ kamwe hamwe mũrĩike kau ge karaũ. Ĩĩ, o kũrĩa mũriumĩrĩra na mũndũ ũrĩkũ na mũndũ ũcio ndũkĩnjĩra atĩ nĩ ngĩoire thimũ ndĩmũhũrĩre no ĩti ndeto ciakwa rĩu I have no personal interest. My interest is the interest of the people. Atĩ maraiga atĩ maraiga gatarũ kau aingĩra na mũndũ ũcio oka gwaku Icaberi. Nĩgekũharagana. Mũharaganĩra na kũu rũĩ mũrĩika. Matiragũbuata. Kũu matirathiĩ nĩ ahinyĩrĩ. Nĩahinyĩrĩrie. No korwo nĩ interest yakwa rĩ, ona ningĩenda kũigua nĩ ndirũ ĩrĩkũ ĩkũhĩaga hau, but for the interest of the people, I will tell you here. Waugire ũrĩa wonire makiuga na mũno mamũheaga ũhoro harĩa. Matũheaga ũhoro haha. Metho angĩkorwo ena ũhoro na karaũ rĩ, ngũmwĩtĩra o haha, ndikũmũhũrĩra thimũ kũmwĩra atĩ tondũ nĩ mũrata. Na kuga nĩ mũrata wakwa ti kuga atĩ no ahinyĩrĩrie ona mũndũ ũmwe. Nĩ nguga nĩkĩ metho thitima kwanyu na ndũretha na wĩ seneta you know Mũtongoria ũgwĩtwo Mheshimiwa Gachagua rĩ, angĩthiĩ aiguĩke he mũndũ atihia rĩ, ngũmwĩtĩra o haha, ndikũmũhũrĩra, na nĩ ndĩ namba yake na nĩ ngwarĩti nake nginya rũcinĩ. Ĩĩ, ngamũria rĩu maũndũ magĩikaire mũtĩ mũnene no ũreyũmia kũu ũrauma ribu rĩ, akanjĩra nĩ ngũgwĩta you know. Maũndũ ma mũingĩ nĩ ma haha, morata nĩ ma nja. Haha hatirĩ Kando. ũrata. Korwo Rũnja thaa ici tondũ arĩ MCA rĩ, athomagwo mohoro haha ma barabara ĩna marima na nĩ Roja na ndingĩrũgamia ũguo tondũ Ah, ah. ararutĩra mũingĩ wĩra ti And wa public kĩrumba. interests. Can we separate those issues of their friends? This person who took these people wakachinjwa huko ni Waboi, ni Maina, ni Wangare. We need To separate. to separate those issues. Na ti kwambia kuga atĩ tũrahũra kambuni cia andũ atĩ nĩ Gĩkũyũ kĩrarĩana. Tũtikariganĩrwo atĩ okorwo nĩ Gĩkũyũ kĩrarĩana, ũcio uma Mũgĩkũyũ ũtwarire andũ makongoeke. Hĩndĩ ĩyo akĩmatwara ti Gĩkũyũ gĩkũrĩanaga. Ona to kũrĩana atĩ ĩhĩ Mũthoni ona ndabati kwaria for now, ona gwake kũrarĩ na mũtino wa kana karahurũka. Kau nĩ karahurũkire, Ngai akahe Ah, kĩhurũko that was gĩtathiraga. accident. That was an Ehe, accident. ona nĩ karahurũkire, Ngai akahe kĩhurũko gĩtathiraga. Tũtigĩcĩvu aya makĩrĩ muoyo marenda kũrutwo higo na nĩo aingĩ andũ 800 Racia rĩ, 40 Qatar rĩ, Qatar rĩ. aya tũrahũragĩra marahũthĩra WiFi cia nduka Doha rĩ, na arĩa angĩ rĩ. Na akorwo tũtikwenda gũgĩsave nginya acio rĩ, tũtigĩtige gũkiuga nginya Gen Z tikahũrwo rithathi. Kaĩ gwĩgĩkuo na gakuo. Yote ni hiyo. Na agĩkorwo Mũthoni ndabati kwaria rĩ, itiakĩ investigatwo. That is it. Nĩndĩronete narrative ĩyo ya kwenda kuga atĩ kwaria ndeto icio na kũmũrĩka ndeto icio atĩ nĩ kũgeria gũthingithia atĩ kambuni cia Gĩkũyũ anga agency cia Gĩkũyũ. Ndigwĩciria ona nĩ tũrambĩte kũmenya nĩ cia maũ. Tũtimoĩ marĩtwa ma gĩthũngũ. Tũtiroĩ kambuni icio cia maũ nĩ ũhoro wĩgiĩ cieka atĩa na atĩa. Ona ndaria we ndũrarĩ na namba, we nĩwe mũndũmĩri. You send me the number. Yes, and I called the number and the guy was here na aratũhe documents ciake. Rĩu tũtingĩkoragwo atĩ tũrenda ũikarĩte hau he kaũndũ we ũrenda wekario. Andũ othe makoragwo makĩenda kao kario. Kario kana tũrĩa twega. Ona itumbĩ he iria matendaga twarie. Na tũteremaga ciothe. Mena ndoni. Macokaga gũthiĩ o ng'enda-inĩ icio magatuĩta kamehemehe. O mũndũ ena karĩa angĩenda gatikario. Ta rĩu niĩ ndigĩendaga kũigua cia thuri mũno ikĩario tondũ rĩu ndĩrarigwo rĩu twĩ kũ. Ithuĩ ithuĩ twĩ ha? O mũndũ he ga He segment kandũ gake. karĩa atendaga kahutio. No rĩu woka wĩra ũyũ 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 nĩ wĩra ũyũ nĩ wĩra mũcabu mũno, wĩra wa mũingĩ ũyũ ndũrĩ itherũ. Ndũrĩ itherũ. Ũyũ ndũrĩ itherũ. Ona ũmenye waga kwanĩrĩra gũgũtuĩka bado nĩwagire kwaria ndeto ciatũmire andũ mone Tiga rĩu ũru. kwaria atĩ rĩu Mheshimiwa Gachagua, for example, ndabati kwarĩria tondũ nĩeragwo nĩarĩire mbeca cia mũtigairĩ ae mũtumia waingĩra nduthi wahamba nduthi atĩ ugategwo na rori angerirwo icio atĩ rĩu ndangĩaria. Ndũngĩaga kwaria nĩ ũndũ wa no, that is neither here nor there. We also need to sober up. No acio makĩheetwo mbeca kambuni ici ndĩraigua cina mbeca mũno, by the way, na nĩ njega. Nĩ igũkorwo na Is mbia a tondũ proper is a angĩkorwo- proper jackpot. Rĩu manengerwo kĩrĩa magũkĩnengerwo magagĩtiga gũgĩtua atĩ Tũtigĩbatiĩ kwaria. Gũtirĩ hĩndĩ tũrĩtĩkĩra kũiywo mũgambo. Aca, aca. Gũtirĩ mũigana wa mbũkĩrĩra ũrĩcũngĩrĩria twĩtĩkĩre kũiywo mũgambo. Gũtirĩ ũndũ Hĩndĩ ĩrĩa tũrabatara ũriugwo, Wanjikũ. gũtirĩ ũndũ ũngiugwo na mangiuga he tũbica maruta twa itarĩ nguo atĩ rũciũ ndikarie no ngoka na njarie. Ĩĩ. Kongĩciona thikũ cigana. Ũkamũria he kangĩ. Ona he kangĩ kararutĩtwo atĩ tũikaire na kĩrĩa na mũtongoria ũyũ mokĩrire tene gũtũthurĩra etagwo atĩ ũyũ? Ũkĩrĩa. Head of the state. Ĩ marandĩke he kanyamũ karacoretwo nĩo mokĩrĩte tene kũmũthura. Maramwĩkĩrĩte handũ mwĩ hamwe. Atĩ andũ tũgũikarĩte andũ nja matuoya na drone ta cia Ebola. Gũtirĩ ndaka tũrĩhakwo tũkire. Gũtirĩ tũguoyoheirwo mawĩra maya maitũ. Tũkaguoyoherio ciana, tũkaguoyoherio aciari, tũkaguoyoherio ithuĩ ene, tũgatũmĩrwo marũa gũkũ, tũgatwarwo magoti-inĩ, Magoti-inĩ. Tũgatindĩkĩrĩrio macira maingĩ nĩgetha gũtuĩke ona mawĩra maya mothe na mbiru tũrĩhaga gũtirĩ ũndũ ũngĩ ciĩkaga cithiaga magoti-inĩ. Gũtirĩ ũndũ ũrĩtũma tũkire, tũrĩkire tũima gũkũ. Na andũ mona ihoto. Na even outside mũndũ ona platform kana nĩ mũtambo wake kana nĩ handũ acemania na kamero, gũtirĩ hĩndĩ tũgetĩkĩra kũiywo mũgambo. Na mũtambo ũyũ nĩ wa kameme kau ka mũingĩ. Niĩ ingĩkorwo na ũndũ wakwa ũrangia rĩ, nĩ ndĩ kanyamũ gakwa gakurutũki kũrĩa mũcatha getagwo Mũthoni aka Baby on Facebook. Hau nĩ njĩtanaga kiugo kuma njuĩrĩ rũcuĩrĩ nginya rwara rwa kũgũrũ. Rĩu hau ngoragwo ngĩ defend my personal interest. Interest cia Wanjikũ nĩ hapa ikwa hii chombo hii. Kabisa. Hii chombo atĩ watwĩra Gen Z ũyũ aroiga atĩ gwĩkwo dictatorship. Kaĩ agũrũkire mũthuri ũyũ, by the way, na ndirĩ na ũru ũyũ Oburu. Oh, ĩ, ah, nĩ Auga tũhihinywo. Kũrĩa thingira iregi rĩ, kwĩna igongona rĩrathiĩ na mbere. Gũkũ bũrũri-inĩ githĩ ndũiguaga gwĩ kũndũ ũkaigua atĩ hana nĩ hatuĩkaga no haume gas, hana no haume gold, hana no haume maguta. Motonga mau metagwo motonga ma kĩmerera rĩ, marĩkia kwenjwo mbeca iria tũrĩthũkũmaga ta bũrũri rĩ, nĩcio ciathondekerwo kĩondo kĩrĩa irĩikagio gĩtagwo Sovereign Wealth Fund. Rĩu makĩrĩ kũu igongona-inĩ rĩu. We arenja kĩ ũyũ thamaki? Rĩu ndanakiuga we arenja kĩ, no nĩ kuga uga atĩrĩrĩ atĩ tondũ anatungata nginya ta assistant minister rĩ, manageria maũndũ mau mekĩke ĩ, gũthondeka kĩndũ ta kĩu, kĩondo ta kĩu ĩ, na matianahoteka ĩ, na rĩu tũkuona nĩ kũrahotekire rĩ, ngwĩciria kuona nĩ kũrahotekire, arauga ngwĩciria anga gwathana na na gĩthũri kahinya we kiasi rĩ, gwathana na gĩthũri kiasi rĩ, anga nĩ kwega. Ĩĩ, no acoka ongerera atĩrĩrĩ atĩ ndarera president atuĩke kĩ Koguo aratwĩra we dictator. we No nĩ ndarenda. tamba etĩkĩra atĩrĩrĩ atekũmenya nĩ tamba uga atĩrĩrĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩra gĩthũri makĩria rĩ, nĩguo atũteithie tũkinye haha. Nĩ taguo uga. Gĩthũri nĩwe nĩ egũkĩhũthĩra nĩgetha makĩrute nao makĩingĩre. No uga mekũ? Me harĩa rũgongo. Makĩrĩa. No nginya arie ũguo arĩe. No nginya akenie mũnene. Benevolent dictator. Rĩu gũkĩhana ũguo. Rĩu nakuo kũrĩa kwanyu rĩ, rĩu maũndũ ma kwanyu mathiĩte wega. Eh? Kũu nĩ tourist attraction. Ĩĩ. Rĩu mwena nginya meri rĩu gũthiĩ macinarĩ ũrĩingĩraga rũĩ rũu rwĩ haha thutha. Submarine. Ũkanyũrũrũka nginya macinarĩ. Atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũmakĩtie rĩ, andũ arata akwa ti akameme na ndĩmeraga acio matigatuĩke arata aya, ona ndirĩ ndamahũrĩrĩria matikĩrĩ onako kũrĩa manjĩta ũtukũ marakora hutĩtie two glasses of prosecco. Ndĩramera kũrathiĩ atĩa jeshi. Ũikarire atĩa? Maranjĩra atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ mũndũ mũcabu ta metho na nĩngũhũrĩra metho thaa ici atĩ tũrwĩmbo tũrĩa araina tũru atĩ onao metoro rĩ atĩ nĩ maraina tũrwĩmbo twa metho. Atĩ araina twa kandi atĩ hatũ nĩ arakũthithia nĩ marahĩtũka na mĩgithi ũguo atĩ twa metho rĩ nĩ tũracika no mwena ũyũ wao rĩ ndũĩ andũ arĩa mena ũkũra twĩkire nĩ the worst 10 worst performing MPs and whoever. Nĩ arĩa makururĩirie hiti mũting'oe. Nĩo makururĩirie hiti mũting'oe. Atĩ metoro ũguo rĩ. Na tũnyeni tũrĩa tũratinda kũrĩa mburoti tũgĩota riũa rĩ, atĩ marahũra metho, atĩ nĩ mũru, nĩ mũcabu. Ndĩramwĩra, no ena mbara tũrwĩmbo ndũtũiguĩte. Ndĩramwĩra niĩ nditũiguĩte, no andũ a gũkũ kwanyu nĩ nũgũ mũno, na makatũramahe mbia makagayana andũ atatũ gĩkĩngĩ, makamba kuga matirĩ na cĩnji, na magacoka makauga one time. Tirĩ ũndũ ngeretie ta ũcio. Na ingĩ magathiĩ makahe Kamau. Nĩ ndĩrenda ta twethere tũrwĩmbo tũu mũndũ araina. Tũu twa Kaĩ metho. tũrĩkũ araina atĩ metoro. Ndecira tiga tiga hau njira ndindangĩrwo no thikũ matingĩenda thi no ndĩmaneane mũno, no niĩ no ndĩrĩriganĩrwo ndopoke haha. Gaka nĩ koru haha manjĩrire atĩ maraina tũrwĩmbo tũu me babu na manyinĩra nĩ kũririkana itararirikana kamwaka. Ngwĩciria kamwe kena tune ya rĩrĩ, mũtigairĩ Queen Jane. Ĩ he kamwe. Mũraigua na Kamau witũ anga hena kaũndũ maraina. Yes, ĩ. Mũtitũ nĩ karĩkũ atĩ nĩ mũbuthi na nĩguo hau wĩkĩraga t-shirt yake siogopi atetha tũrwĩmbo Nĩtuo- tũu nĩtuo Stacy. ndĩrera. Atĩ ũnjĩraga ũhe mboco na tũtarũ tũthure. Ndaigua ĩgaka kamwe haha. Twendaga tũtarũ na mboco. Gaka kamwe haha. Ĩkĩra volume. Ya Kamau ũyũ tũroiga bũrũri wa Karau ũkagĩa na gĩthigithia, Ngai nĩ aikĩtie guoko gĩkabũ-inĩ gĩa gĩũthi akaruta ndama yake na kayoiga ndĩrĩcokagwo. Ekangĩ. Ethere kangĩ. Ekangĩ maraina, ndeciria nĩ kau karĩrĩ ka Queen Jane. Nĩ karĩkũ? Aca twa na huyu Kamau wetu kituga nĩ kitatutenga huyu Kamau wetu ni pesa ũgeka ũũ nĩgetha tũkona ni pesa ni mũcere ni mboco ni mũgithi ni Ni gatarũ. Nĩ atumia rĩ. Nĩ atumia nao maraheo iratũ. Atumia Ni viatu. iratũ. Mĩkondoro. Mĩkondoro. Nĩ kasongo. Gaka kasongo no nginya ũkongerera thauti nĩgetha gakaigua. Nĩ kasongo. Nĩ kasongo. Nĩ twacira. Etha kangĩ. Ethere kangĩ. Nĩ makũhũrĩire, niĩ ndĩmathekereire nginya kau kau hena. Gaka nĩ twaigua. Aca kangĩ, hena kangĩ nĩ ngũkwĩra karĩa karamatura manjĩra atĩrĩrĩ ti mĩthu nĩ mũrata waku nĩ cabu. No Nĩ cabu, ah. rĩu ona no arata akwa rĩu maracuka mũrata ũyũ ũngĩ ngacĩra atĩrĩrĩ, "Ah, mĩthu nakorwo nĩ mũrata waku nĩ mũndũ mũcabu ta makaraina tũrwĩmbo mamu nginya twĩ toro nĩ tũratũina." Igĩrĩra haha tũrenda kũigua ithuothe tũrwĩmbo twa mĩthu. Ndaroya thimũ. Aca hena kangĩ ũkũinithĩtie. One nĩ kau. Kau. Ithuothe hamwe. Kura yakwa. Ĩ kura yakwa. Ũcio mũrigo. Mũrigo. Ah, ũmũthĩ ũmũthĩ ndĩrandwarithia wega. Ndũkĩgeithie andũ aku makĩrĩa maragĩkũigua nĩgetha tũhũre tũrwĩmbo twa methu. Twĩ rĩera-inĩ. Ĩĩ nĩ ũkĩrĩ rĩera-inĩ hatakĩrĩ handũ hangĩ ingĩoera. Oh, kwĩrwo atĩa Mũthoni? Ndaigua mwahenia andũ mwĩna Karũngo wa Thang'wa atĩ ngaci citũ iria tũraheana atĩ ti njega na nĩ ikũripũka. Ngwenda nyambe njĩre andũ ũhoro wa ma. Ngaci icio twanjire gũciheana Kitui o last year. Na Kitui na Mbeere na kũrĩa kũngĩ guothe ngaci icio nĩ ihũthĩkaga. Ngai eh. Na ngaci icio iraheanwo bũrũri mũgima to oro Karau. Na cia Kitui anga matiamenyi andũ matiamenyire. Andũ matiamenyire na nĩ twaheanire hĩndĩ ĩrĩa twekaga Mashujaa Day Kitui. Ngai eh. Na ngaci icio andũ makoretwo makĩrefill petrol station ĩyo ũrĩa andũ arĩa maribiraga kĩrĩa andũ kũrĩa andũ maribiraga ngaci o kũrĩa andũ maribiraga ngaci rebe. O maraiga nĩ Ngaci iria ingĩ. maraiga nĩ ikũribũka no anga gatonye no anga mauma na gatonye. Matiraiga ũguo. Andũ a Karau matiraiga ũguo. Andũ aya marahenania nĩ a Karũngo wa Thang'wa. Mũndũ kwaria nĩ mũtongoria na ndangĩtuĩka responsible. Ai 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 ehe. Na we mwenyewe ndeti ici ciake cia Kiambu no gũtwara mũcene akĩheranagia. You know, it is very unfair. Atĩrĩ, tiga gũkĩrakara. Andũ a Kiambu maretia gas, no Karũngo handũ etie gas andũ a Kiambu nĩ gũthiĩ agĩcambagia gas. Araiga nĩ ikũribũka. Ĩĩ na nĩ kũhenia andũ na nĩ ũru mũno. Na kameri kau mũraikirie maĩ-inĩ nĩma nĩ karahorete mũrigo. Kũhora atĩa? Andũ matakĩrĩ maramenya gũkahũthĩra no mareruta gũkahũthĩra nĩ O mekũmenya. gakahorera maĩ-inĩ tondũ matirĩ matwara. Gakahorera kũu na ĩni no kwĩna andũ a ministry ya Blue Economy me kũu mathomithia andũ acio. Na andũ tũgĩthomithio ngari gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wahorerwo nĩ ngari bara gatagatĩ agĩthoma gũtwarithia ngari. Oh. Na rĩu we tondũ wĩ kũu rĩ. Andũ hatarĩ. Na rĩu tondũ wĩ kũu nĩgetha tũtikerwo ndeto citarĩ cia marĩ nĩ mathitima mweri mũthiru nĩ irahora 6. Tika ihoraga 6 hwaĩ-inĩ tondũ we mũragĩkoma o kũu. Tene kũrarĩ na thĩna wa kĩrĩa wa thitima gũkorwo gũtarĩ na supply ya thitima transformers na kĩrĩ kwarĩ na ration mbere. Oh, ration. 2-3 months ago. Ration nĩ ya kawaida. No rĩu nĩ ũndũ wa pump iria ĩkĩtwo na thitima iria connectivity iria ciĩkĩtwo na kuongererwo transformer rĩu gũtirĩ ration oro Karau. Itingĩũra. Itingĩũra. Oh. Na ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo bũrũri mũgima. Ũguo nĩguo kũrekĩka Karau. Oh, koguo rĩu itirora 6. Gĩa ta gwitũ mũciĩ thitima ciaingĩrire 1993. Thitima ikĩũraga mũciĩ. Gwitũ Kĩrĩnyaga. Yes. Okay. Rĩu wona andũ a Karau rĩu hĩndĩ yao nĩ nginyu nĩ magĩte na ũtongoria ũrĩa wagĩrĩire anda mũcina. Oh. Thitima mena cio transformer nĩ irongerereka around 84 transformers. Eh, haiya. Yes, yes. Ah, okay. Methu atũire gũkũ anegenaga ithuĩ twamũrehete oro research o last year tũkĩmuonia ũrĩa angĩka wĩra ũrĩa angĩruta akĩrega kũruta wĩra. Na no kũina araina. Nona bauti ĩyo tũratwarire ira. Methu nĩ amĩtĩtie last year tũgĩthiĩ hĩndĩ twamũtwarĩte oro research. Na hũre thimũ kamene ĩgĩkanya ũhoro wa makana nĩ maheni. Ona ngũmũhũra oro rĩu ngĩrenga. Na twarĩ na Moses Kuria. Na nĩ watwĩtĩte Methu tũkahande mĩtĩ oro research. Na akiuga iria rĩu rĩao no rĩende meri. No rĩu handũ ha gũthiĩ gũkinyania na meri ĩyo kũrĩa ĩkuma na ũrĩa egũthiĩ kũ purchase process ya procurement ya thirikari athire inegene rori kuga Kasongo must go. Andũ a Karau marakarĩte mũno nĩwe. Haiya Ngai eh. Marĩa ira we twagũtũmire ũthiĩ ũkagĩre indo citũ kana ũthiĩ ũgatũtetere wathire inegene rĩa Kasongo must go. Kasongo must go yatũteithia nakĩ? Koguo andũ a mũciĩ nĩ arakaru. Yes, andũ nĩ arakaru mũno gũkũ. Kwanza mũthuri aretagwo ithe wa Kariũki hau around hau. Mũgumo. Aratwĩrire angĩigua ũcio mũndũ wa seneta wao. Angĩmũingata ũru mũno. Mwathani tatiga tũrathiĩ hau tũramwakĩra nyũmba tũramũ thitima iraingĩra mũndũ ũcio tũramũcenjeria maica. Mwana ũrarĩ mũrwaru tũramũtwara thibitarĩ no methu no inegene na gũkũ bara. Rĩu tareke tũmwĩte nake tũmũri nĩkĩ arakĩmũcambia mũrigo tondũ nĩwona rĩu we wĩ mũrata wakwa Methu nĩ mũrata wakwa tũthaga puru hamwe no mũndũ arie ma. Mwĩre atĩrĩrĩ. Arie ma. Nĩ twĩke siasa na twarie ma. Yes. Maheni me cama. No nĩ twĩke siasa cia ma. Reke ndĩmũhũrĩre. Andũ a Karau nao mateithĩke. Yeah. Tũtige siasa cia maheni na icambio. Nĩgĩtũteithia. Oro rĩu. Gũkũ Karau nĩ ogĩ maroiga ithuĩ nĩ tũĩ ũhoro wa ma na ũhoro wa maheni. Yes. No maroiga nĩ tũragũra ID. Ũngĩgũra ID wĩ thirikari ũtware kũ? Atĩa? Na nĩwe ũthondekaga ID icio. Sasa wananunua ID, wananunua ID. Na transformer ile ilitoka mbere. Sawa mũrigo, acha nimpigie nani Methu. Transformer ikĩrutwo mbere. Kana andũ a mbere marĩa atĩ mohetwo cia igĩkuo. Transformer iria iroka Karau nĩ njerũ, brand new transformers. Oh. Yes. Sawa, reke hũrĩre Methu tondũ inyuĩ erĩ mũrĩ akwa. Cia kũrĩa KPLC, nĩ cia KPLC. Sawa. Different transformers. Good. Sawa my dear, nĩ ngũkwĩta. Ndanjie tweterere tũcoe-inĩ mũcina athiĩ na mbere na kũruta wĩra. Sawa. Mũcina wa Nyaga. Sawa, Ĩni. sawa my dear. Asante. Karibu. Nĩ arata Ũguo nĩ akwa marake- tiga tũigue. Nĩ igua nĩ Ũguo nĩ marakĩire mũndũ nyũmba. Othe nĩ mara- Na marathiĩ gũtwara andũ thibitarĩ. Ngai, marutire maragĩra mũndũ mũciĩ. Ũrĩa ũrĩa arata ũmwe na gũkũ na ũmwe na kũrĩa. Harũ wĩ mũrwaru. Thirikari yenda gũtwara thibitarĩ uma. Ndĩrenda gũgũtiga mũgĩkinyithana na arata. Atũikarie we. Atũikarie twambe tũigue metho arauga We atĩa. nĩwaigua kũndũ andũ mararutwo nyũmba. Nĩkũ kũragũtura we madam. Tũthiĩ thibitarĩ. We nawe nyũmba ĩno no nginya tũgwakĩre. Ah, taita mũtigĩre metho ahũrĩre thimũ. Kwagĩrire makaraũ. Na ithuĩ tũmũrie we rĩ, nĩ wetĩtie meri na nĩ ũramĩcambia ta ũrĩa kau ũkũhũrĩte. Hĩ. Nĩ kũhiũ atĩ atĩ ngaci nĩ igũtĩ. Karũngũ araugire atĩrĩrĩ Karũngũ aca. andũ matige kũrugĩra nyũmba. Atĩ ngaci icio mũndũ akarugagĩra ta mwaki wa ngũnja. Ecira nĩ kũhiũhire. Hau seneta nĩ amateng'eria. Andũ nĩ maretia andũ maretia mũrigo kwao maraiga atĩ mũrigo ambe ambe atĩ ambe athiĩ amateithie Kĩrĩnyaga Atware ngaci icio kũrĩa Kĩrĩnyaga Central. ciripũkagĩre Kĩrĩnyaga. Seneta Karũngũ araugire ona itikoragwo i njega nĩwe kũrĩa ciumaga. Ti nginyanĩru ikĩro. Ta ũrau rwĩmbo tũcoke tũ mbara ĩno nĩ ĩiyũhire. Gũthura Aya, ithuothe hamwe, kura yakwa. Ĩ kura yakwa. Na rĩu rĩ na rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo Njogu tondũ ena ũmenyo mũno rĩ metho na tondũ ũraigua akĩrwo meri na niĩ ndingĩmũtetera niĩ nditetagĩra mũndũ njetagĩra Wanjikũ. Wanjikũ nĩwe ndĩrenda kũigua kana nĩ iramũteithia thamaki icio na kana ningĩ igũcoka ituĩke atĩ thamaki ciarehirwo cia mirioni 50 Waigua ikĩrĩo nĩ hipo mathabu ningĩ maiywo icio rĩu ndingĩaria cia yerĩ ndiĩhota no metho na githĩ gũtiratuĩka ningĩ nĩ aretĩtwo number 2 best senator Kenya. Ĩĩ, na hena ũthuthuria ũrarutĩtwo nĩ Infotrack. Ũcio ti kũigĩrĩra, ũcio ti rwĩmbo. Ũthuthuria wa Infotrack ũrauga ũrarankĩte Kamau Mũrango senator wa Kĩrĩnyaga number 1. Number 2 ararankĩtwo mũndũ ũgwĩtwo senator John Muhia Methu from Nyandarua and number 3 Joe Nyoto. Joe Nyoto. Yeah. No igua mũndũ ũcio ona akĩinaga rĩ. Ona akĩinaga nĩ kuga Akĩinaga, itemi rĩake na itemi akiugaga rĩake must go rĩ. Itemi rĩake inene itemi inene rĩa senator rĩ rĩbatiĩ gũkorwo kũrĩa mbunge ya senate. Na nĩyo ya mũthima. Ĩĩ, na tondũ athimwo kũgerera maita marĩa aragia acontributaga kũrĩ mĩswada ĩrĩkũ. E namba igĩrĩ. Yes. Ona ndakĩgeretie namba igĩrĩ na atũraga kĩrori-inĩ. Ĩĩ. He has really tried. No ndakena nĩ kũigua andũ a Karau. Senator, senator, ndũĩ wĩ mĩtambo-inĩ? Nĩ kwaria araria na andũ. Ndagĩka ta igĩrĩ. Ndĩmwĩre nĩ aretwo he kaũndũ kaumĩra nĩ kũrahĩa. Nĩ agent aingĩre ngari-inĩ. Aingĩre ngari. Mwĩre nĩ very urgent tũrenda kũmwĩkĩra rĩera-inĩ. Sawa. Kanda kaumĩra please. Ona no atige andũ angĩ erĩ marie hau oke. Kĩmatuĩte. Ithuĩ twendaga kũheo ũhoro. Nĩ wabanga mũcemanio hĩndĩ ĩrĩa ũrona. Ndĩramabangĩra nginya mũcemanio wa gĩcagi. Nĩ ekĩre andũ erĩ mambe maragie. Ĩni, rĩu rĩ, Kamau nĩ ambe onake eyohere kura kũu. Yes. Na wamũhĩa. Yes, maragie. Aingĩre ngari ambe arie naye twambe tũigue ndeto ĩno. Ambe athondeke ũhoro ũyũ. Kũu nĩ mũraigua wega we. Aigua mũrigo matwarire mũndũ thibitarĩ. Kau nĩ kega we. Nayo ĩngĩ gũtuĩkaga wahũrirwo no andũ mwena wa thirikari e ICU. Koguo ndikĩũĩ nĩ ũrĩkũ. Mekwenda mathiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Makambia gwĩka atĩ hau. Kai, kai ma Rĩu ma- thamaki no igua twĩ nacio. Cia mirioni 2 na irio cia nuthu cia mirioni 500. Njiguire kansara Njohi agĩteta nĩ ekũhũrĩirwo nĩ Gatonye. Oh, Gatonye nĩ akũhũrĩte? Ĩĩ. Haiya, Ĩĩ. Gatonye nĩ athũkĩte. Njiguire agĩteta akiuga ta rĩu mathabu ma no aigua cierwo atĩ ihũthĩrĩte mirioni anga igĩrĩ mm. Thamaki cia mirioni 2, akiuga nyamũ icio itingĩhota gwĩkĩka audit tondũ wahota goka icioka gwĩkwo audit rĩ, mauge nĩ ciarĩirwo nĩ njĩmbĩrĩ. Na ciarĩ cia mirioni 50. Ĩĩ, na ciarĩ cia ngiri 100. Ndĩna bata. No thamaki icio iraitirwo ira, iraheo irio o ira. Na irategwo. Na coke cirambia gũtegwo o ira. Hiyo akili yako iwezi kusaidia. Marategaga. No igua. Hau hakuhora ndũgũkĩhenanĩtie. Tondũ nona tũtirĩ tũrahota gũkinyũkia na magambuti. Gũkinya na tũtirĩ tũrahota. No nginya kahore. Karega kũmambatia. Akĩrĩ karĩa gakũgambia ũru. Rĩu rĩ, nĩtwetereire metho. Ndĩraigua ndĩna kamũcene ga kwenda kũhũrĩra thang'wa tũigue nake aramenyire Ta kũ mũrie. ngasi ici. Ararĩ kũ arerire Thimũ atumia. ndĩgũtuĩka busy. Ĩhĩ, ta mũrie. Metho ahũra tũrenge thang'wa. Araugire niĩ nĩndaigua na gaka. Ugire nĩ woko woko. Reke tũigue. Twendaga tũkaigua mĩena yothe. Maka na araririe ohete Nĩndaigua gakobia. metho nĩ arakarĩtie mũrigo mũrata wakwa mũno. Mũrigo Acamũkĩte. mũrigo arambatia Aigua cukari. kũgũrũka. Ĩ 150. Na thitima nĩ ĩrathondekirwo itirora. Jimmy wa Mũthoni nĩ atwĩre. Cukari wĩ 190. Agũrũkĩte. Tera mũndũ ũcio waku atige mabeni. Na tũrwĩmbo tũu araina ai. Kamira. Gwĩciria Kaĩ Karũngwe me hamwe. seneta na kũu ĩĩ. Onake ohete kambĩ na kũu no arateithĩrĩria Kamau. No Kamau, no Kamau. Karau thaa ici. Andũ mauga atĩ mkutano isimame Muthoni seriously kidogo tusikie. Yeah, piga simu tamũgeria rĩngĩ. Watwariri wangeange mbere yake. Ĩni andũ erĩ maria. Acio ona arĩa maratũigua me hau mekĩrĩte earphone matimwĩre. Ĩni. Ona nethe mũini. Metha ini. Methe mũini ũregũkĩrĩria hau. Aca mwena witũ mũini witũ. Mwena witũ mũini witũ na mũthekania nĩ methu. Arĩa angĩ nĩ marahota gũbanga ini. Yeah, mena tũindo. Karaiko master wa kũrĩa nĩ kĩrĩa. Nĩ mũrenda kũinĩrwo nĩ Karaiko master? Agokĩra methu akaina. Nĩ mũkwenda gũthekio? Nĩ mũrenda Queen Jane? Oe. All in one. Nĩ mũkwenda cia wapi nduru cigoco? No ũraina. Akaumĩra na ngita. Methu nĩ ũtũigire mũno na nĩ tũrenda kũrĩha mbiru. Please. Nĩkĩ ataratĩki maũndũ maya serious? Tamũgerie. Ngai igwe kũnjikia mwaki. Tamũgerie no okorwo nĩ rĩrĩ atũma na airtime. Akorwo ndarĩ credit. Ĩĩ, akorwo ndarĩ credit. Tondũ nĩ maraneagwo kasi. Nĩ atũmakia. Tamũgerie. Nĩ ĩtĩtie mĩtĩ. Ĩro nginya makorobia. Ĩni. No mũrigo ndakarakare mũno nĩ karau. Ningĩtwo njarie kameme-inĩ ona ingĩkorwo nyuma babu rĩ. Ngĩcomoka ihenya. Imagine thĩ yothe ĩrũgamĩte twetereire methu. Ũcio ũkuete no? Anga nĩ PA. Akauga atĩrĩrĩ, hihi wakĩrumba nĩ agũrire maita maingĩ reke twambe tuoe. Kana ndereba. Ũngĩkiuga nũ ũgũkĩoete. Ndakĩoya nyitithanie microphone na haha. Arie maita merĩ. Oi. Metho. No ndakena nĩ kũigua andũ nĩ maratwarwo thibitarĩ. That is ũndũ ũcio wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩ happen every now and then. Thirikari yatwara andũ thibitarĩ. Imagine ũgĩthiĩ thibitarĩ na ngari ya GK. Karau. Nĩ kĩrĩa kĩrangeni nĩ atĩ kũu nĩ mũciĩ. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo ona no homa. No ndĩrarigwo andũ a mũciĩ marera mũrigo metho nĩ mũru. Acio nĩ mahiũha. Ũcio mũthuri nĩ araruta wĩra. Metho nĩ metho is overworking. Ũngĩigua mũrigo arakarĩte ũguo. No mere matige kuga ngaci nĩ thũku. Arerire andũ ngaci ndĩkarugĩre nja. Nĩ kũrigũka. Kwanza rĩu rĩ, ona aramba kũnjĩra niĩ ndiramũtwara wega atĩ tũrauga ngaci nĩ ĩ ũthang'o. Senator. Hello. Nĩwe wĩ mĩtambo-inĩ? Ndĩ mĩtambo-inĩ. Ĩni, how are you? Niko salama, ũhoro wa Kameme, ũhoro wa wa Kĩrumba. Ka Kĩrumba rũrĩrĩ, Kenya ng'ima, thĩ yothe, tuko sawa. How are you? Niko salama, sina neno. Uko Nairobi, Kiambu, uko Karau? Atĩrĩrĩ. Ingĩkorwo Kiambu, Nairobi ingĩka atĩa na andũ othe me Karau? Rĩu rĩ, niĩ nona no tũtirĩga kwaria nawe na ndĩrerwo atĩ niĩ tũkwarĩtie nawe atĩ twauga ngasi nĩ iratũrĩka atĩ nĩ ndarakaria mũrigo. Anjĩra we ndũrandwara wega atĩ nĩ mũnyitanire na Thang'wa kuga ngasi nĩ iratũrĩka. Nĩ ona nĩ twarĩtie nawe. Atĩ ona to gũtũrĩka. Wathiĩ gũcenjania kamũtũngi kau gũkũ Karau andũ matirakenda, gatirakũranio. Ngai. Ma. Atĩ ũrauga atĩ andũ marugĩre nja nĩ irabomu, nĩ irahiũka. Ĩĩ, marugĩre nja tondũ quality ti njega. Tondũ ĩrathondekirwo narua narua na ndĩraiyũra. Andũ a Karau mohĩgĩte mũno, mararugĩra nja ta thagiri nĩgetha kĩribũke. Seneta ma nĩ gũcambia kana ũmenye wĩ Kameme, Ngai ũrathikĩrĩrio nĩ ta mirioni 30 thĩ ng'ima. Na no ithuĩ twaragia ma, tũtiaragia propaganda. No amenya ngasi ona ĩrarehwo gũkũ nĩ mũndũ wa kũu gwitũ gwĩtwo Moses Kuria. Atĩ nĩ aheanĩtwo Kitui. Ĩĩ. Ĩyo nĩ gũthũkũma mokĩte gũthũkũma na andũ ao Karau. Tondũ ũretio 1500 ũkaneo kamũtũngi, koguo ĩyo nĩ biacara. Rĩu thĩna ũrĩa wĩkuo mũno nĩ atĩ andũ arĩa nao mendagia ngasi tondũ matiũĩ mũtũngi wa mũthemba ũcio kana ngasi ya mũthemba ũcio, rĩu matirakũrania. Koguo wona wathiĩ gũkũrania, ũgathiĩ gũkũrania wĩtio 1500. Koguo nĩ ta kũgũra mũtũngi mwerũ. Na nĩ maũndũ marĩa tuonete gũkũ tondũ nĩ gũkũ no kũrehetwo tũtarũ. Nĩ gũkũ no marehete mũgithi wa mbogi inya. No warĩ twendi, ũgĩũka warĩ na mbogi twendi rĩu nĩ inya. Wekĩrwo nyingĩ ndũkinyaga narua. No ithuĩ ũrĩa tũrakĩra andũ a Olkarau na nĩ moĩ, ona nĩo maratwĩra. Abo tige, Senator. Wekĩrwo makũmbĩ 20, ũrathiĩ 24 hours. Ũrathiĩ 24 hours, ndũngĩhiũha. No ũrutirwo hiũhe. Ũkarandereba. Ona nĩ ũkũririkana ũgĩkinya wokĩte kĩongo gĩ gĩtheri. Nĩgetha ũhiũha hiũhe. No kĩa biũ biũ ũhoro ũrĩa ndaigua ũrakarĩtie mũrigo, na nĩwe mũrigo no mũrata wakwa nawe no mũrata waku, ta njĩra atĩrĩrĩ. Andũ mararugĩra nja. Ndĩrakwĩra ona andũ nĩ maregete ngasi icio. Tondũ nĩ maramenya atĩ ti kwendwo mendetwo. Ngai, ĩĩ. Nĩ kũhakwo marahakwo nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mweri 16. Rĩu andũ a Olkarau maraiga o ũrĩa mũratwĩkĩra rĩ, mũtigĩthiĩ constituency ĩno ĩngĩ ĩtagwo Njororo mwĩke ũguo. Na hau haitũ makĩbĩbĩri Ngai wa matu-inĩ hau ha wa Mũtigĩthiĩ mũhĩa. kĩbĩbĩri mwĩke ũguo, makera nginya Moses Kuria kwanyu Kiambu rĩ. Ndũkĩhane ngasi kaĩ ũtakĩendete mũciĩ kwanyu. Koguo ĩrarehwo ĩtũnine ithuĩ na gũkũ kwanyu gũtirĩ rĩ. No mũtikũthira tondũ andũ nĩ maramĩrega. Kai. Na marugĩre nja. Andũ marugĩra nja ndagũthaitha. Korwo Kameme nĩ ĩrĩ video rĩ. Ingĩagũtwara o kũmwe njũĩ. Tũrathire wĩra, rĩu thĩna nĩ rũhuho. Tondũ gũkũ kwanyu gũkĩrĩ rũhuho rũingĩ mũno. Rĩu mena, me, ĩrathiũrũrũkĩrio ũguo na tũmabati. Atĩrĩrĩ, Senator. He, ithuĩ tũrenda andũ marutĩrwo wĩra, tũtikwenda sarakasi. Na nĩ njũĩ nĩ mũkũruta wĩra mwega tondũ nawe ũrĩ o mũtongoria mwega. Mũtongoria wĩna ũkindĩrĩku. Thank you. Na andũ acio aitũ mũno makĩria ũndũ tũrahoya mũno gũtigakorwo na ngũĩ, gũtigakorwo na atĩ mũndũ he mũndũ na thakame ĩngĩitĩka nĩ ũndũ wa kura. Nĩguo. Nĩ twamũhoya mũno. Na niĩ ndĩ wa Nyandarua, koguo niĩ ndĩraria kuma ngoro gĩtina, ti gũthiĩ atĩ ndirĩ mũki, ndirĩ mũthii ta acio me kũu othe. Kũu nĩkuo thigira wakwa ũgathikwo. Na wagweta ũguo ndaririkana atĩrĩrĩ. Tondũ kũrĩa kaingĩ mũndũ aciaragĩrwo nĩkuo ahurũkagio rĩ. Nĩguo. Ona noguo tũraigua ũhoro wa kĩama kĩa UDA gĩaciarĩirwo gũkũ rũriĩ na nokuo kĩrahurũkio. Nĩguo, o ũguo wauga. Gĩaciarĩirwo kũma? Kĩraciarĩirwo rũriĩ, wodi ya rũriĩ. Aha, nĩ niĩ ndirĩ ndakorwo rĩu wa maũndũ ma hurumbarũ, niĩ ndirĩ ndenda, niĩ ndĩ wa mũingĩ. Nĩwe ndĩrera. Na mwĩrĩ ũkarutwo IEBC. Ũke ũguo ũthiũrũrũkio polling station ciothe, makĩonaga magagĩthura Kamau, makerorera magathura Kamau, mũico mũico ũhurũkio rũriĩ o kũrĩa kĩama kĩu kĩambĩrĩirie. Tareke tuoere wa Munyoro, seneta, ngwĩte ke njoere wa Munyoro ndagĩka 2, ngwĩte ndũgathiĩ handũ hatarĩ network. Kaĩ metho araria mwaka itioe thimũ, twambe tũe tũcoke twĩre wa Munyoro. Atĩ mwĩrĩ. Atĩ mwĩrĩ ũkarutwo kũ? IBC. Thang'wa nĩ athũka. Ũrũri na ũkĩonagio. Thang'wa kaĩ atarĩ mũcemanio-inĩ kana akomete ngari-inĩ ĩkae Thang'wa indo iria kũu? Eh, hau ahurũkĩte ngari-inĩ nĩ gĩcicio ambatia eteire etwo. E ngari-inĩ ya sound. Reke tũrĩhe mbiru 2, tue thimũ ĩno, thimũ ya metho no nginya tũrĩmĩoya. Tuonane. Thank you. Thengiũ nĩ gũtũikaria. Karau mũkwĩonera maũndũ ĩ. Ndĩrĩhurũka tũigua metho araiga atĩa. Mũkuona ũrĩa mũtarĩ muona karau maendeleo. Ta nĩ mahagĩre kabagara korwo marakĩrugĩra nja marĩe kabagara. Andũ marauga, "Metho, we need you, we actually urgently, it's emergency." Yes, ona arĩa me hau hakuhĩ nao. Ĩĩ, urgency, eh. No andũ arĩa makoragwo haha online nĩ andũ a mbara. Rĩu arĩa maroria atĩ mwĩrĩ ũrarutwo kũ? Ũkarutwo I think IBC. our online listeners are toxic, nĩ mendete ngũĩ mũno. Mbara. Nĩguo andũ. Mũthoni, atĩrĩ, ndagĩka ta 2. Gĩtagwo kawaida nĩ pio wa Senate arĩkanage na andũ aya ndagĩka 2 tu, ũmwĩre akũhũrĩre. O nĩ agent tũrũgamĩte ũguo kameme tondũ he kanyamũ karenda kũrekondwo ga TV. O rĩu reke atĩrĩrĩ, twaigua nĩwe ũraria. Ĩĩ, nĩwe. Ndagĩka 2 immediately arĩki-rĩ, nĩngũmwĩra, nĩngũkũmwĩra. Ndũkĩmwĩre tondũ rĩrĩ andũ a TV kamera me haha nĩgetha twĩkĩre mirere kanyamũ kanderwo njĩke interview nĩ mũnene na nĩgetha tũrekondi ciothe hamwe nginya TV K24. Eh, o rĩu. Ui, nĩ wĩhia wakwa, Father Mũrira, Father Mũrira, Father Mũrira. Stand pick, nĩ ndauga nĩ mũhera, nĩ ndauga nĩ wĩhia wakwa mũnene, no no nĩ tũrenda gũkĩigua ũrĩa gũikaire. Ground is very urgent. Ground is our business. Yeah, and business is our ground. And business is our ground. Yes. Nĩ ndatubu wai, nĩ ndatubu, nĩ wĩhia wakwa, nĩ inyuĩ ndĩrenda kũgucĩria. Ah, ilikuwa jokes. Haikuwa Ah, serious. haikuwa that Stand pick. serious. Wanasema nini? The next hour tũroya namba cia Dr. Kaswiti. Rĩu ndagĩtarĩ ona nĩ arakarire, nĩ ainũka. Nĩ ahorere o hau. Ainũkire. Oh, nĩ athiĩ. Ĩ nona ainũka rĩ, tũrĩ ndagĩtarĩ mũnene o athenjaga kĩongo na twara twĩrĩ. Nĩ arie na Etagwo Dr. Kaswiti, nĩ ahũre thimũ 0702 966 122, 0702 966 122, 0702 966 126, 0733 340 101. Auma o magego nĩ ararakara, kanyũndĩkĩra message tarĩ boyfriend yakwa, ndarigwo atĩrĩrĩ, tondũ ũyũ ndĩreka ti gũtiagĩrĩire. Rĩu akauga nĩ akinyire tene na tũtikũmwĩkĩrĩre maguta. Ndirenda kwaga gĩtĩo, no ndĩroria atĩrĩrĩ, tondũ tũrĩ ona ndagĩtarĩ senior gynecologist na nutritionist na psychologist rĩ, na surgeon Na rĩ. matiranegena Na rĩ. matiranegena rĩ, na tũtimekeregera nginya credit na ndĩta rĩ, nĩ mahũre 0702 966 122.